Mwiroreri mwende wa Kameme TV gatho cia mwanya ni undu wa gukorwo thiete na mbere na kwirorera tabarira citu tore iragukinyira ni muthenya ungi wa mwambiririo wa kiumia haria tunyitanagira nawe thiini wa tabarira wendete ya mathaga maitu tukamurika andu aria maretungumania kwagerithia miturire ya aria angi. Umwe wa kioneki kia mutongoria wa bururi hari ituginya ni uhoro wa Kenya gukorwo na handu mundu angita hake, gukorwo na nyumba ya guikaro njega kana na gukorwo handu hihi we ungihocia wathiururuka ukamenya hari handu riinuka utekuringaringirwo. Muthenya wa umuthi turanyitanira na ithaga ria mwanya etagwo Confidence Njoroge niwe mwambiriria wa kambuni ya wendia wa migunda ya Faidika Real Estate. Atutaririe maingi mamwigie ni mwanake munini no hakiri ciake ni hakiri cikinyanire na ireciria maundu manene na koguo nikio kwiragwo njamba tikere. Karibu sana. Asante sana. Gatho cia mwanya muno na karibu kwa Kameme TV. Okay. Na ndiye hii wiro hana atia mwaka wa 2019 ndi mwaka warabia kwigariura. Mwaka wa 2019 hari ni personally ndiraiga ni mwaka wa kuhotana na wa gukenerera. It is a year of victory and celebration. Yes. Tobe tucoke thutha tobe tumenye Confidence Njoroge no na ritwa riri ni ritwa ria kuonania mundu witikiritie hihi ni ria kuka ni ria kuigirira. Confidence Njoroge ni mwanake uciarirwo kuri itura-ini ria Ngethu kundu gwitwo kuria Gatundu North thiini wa Kiambu County. Ngethu nikuo kuthumaga mai maria manyuagwo Nairobi koguo gwitagwo Ngethu kwa mai. Ngethu water. Ngethu water. Na riu riria riothe ngikurite ni ngikurite mathina-ini maingi no ngikinya handu ngimenya muturire no nginya ukorwo no ucamba koguo ngigia na ucamba wa ku face kana kuona na maundu koguo ngigia na ritwa ritagwo confidence ni undu wa gugia na ucamba ucio wa kucamania ria mbere ria riri kuri ni ria umiriria ria kubatithio ria ubatithio njitagwo Jackson Njoroge. Yes. Confidence. Yes. Haya tugicokereria hihi no atwiro wa uciarirwo kuria mwena wa Ngethu ugathomera ku hi maisha mahana gati ugikura ri no korwo hihi ugikinya kwambiriria uhoro wa wendia wa migunda ni tondu indo kwanyu ciari nyingi tu ri uretha mahuthiro kuri cinginyihanyihira ku. Njiarirwo itura riu ndakwereria Ngethu ni muciari wakwa etagwo Salome Njeri. Na riria ndatwikire wa guciarwo ni acokire akihera kana agithie kundu kuraihu na athie ni twatigirwo na cucu witu moko-ini ma cucu witu koguo na mami akendiga ndandigite nginya njingirite nathari koguo cucu witu ni astruggle na nie muno nginya haria ndakingirire nathari na ngitwika wa gugithoma nigetha njingirire wendi wa migunda ri ndingirire wendi wa migunda tondu gwitu kwari na mbia kana kwari na migunda mingi ati ningianeirwo nyambie gwaturanga ya gwitu ndaingirire tondonire riria riothe gwakinya mugunda muiritu ndana hika na anake ni aingi possibility ya kugia na right ya mugunda ithi no heirwo kea kaburo no heirwo kea kana na waheo mugunda ucio ni kugerera njira ndaihu muno koguo ngigia na challenge ya kuga no nginya njethe uringiona ingigia na mugunda wakwa nigetha ndikanagia na thina wa kuthumburana na andu na migunda na kugerera uguo ni ndathire ngigia na mugunda wakwa riu kuria nie njikaraga na ngicoka ngigia na mugunda wakwa riu kuria njikaga maundu maria ngikaga project ciakwa na koguo ngiona no nginya ningihotithie mundu ungi agie ahote kugia na mugunda otore onani ndagire. Tutanakinya horo wa Faidika biashara yaku ya mbere yari iriku? Ndutete wira na wholesale ya kwendia irio cia kuria kundu gwitwo Rwaka ni thiete ngaruta mawira ma kwendia matumbi kuria kundu gwitagwo Meble ndaikaraga KM kwa mayani ko wi hau koguo ni ndokera rucini ngacamura matumbi maguthie kwendia ngathie ngenderia andu a Mjengo koguo by the inya ndakoragwo ndikitie kwendia matumbi 3-5 itumbi rimwe waguraga itumbi rimwe ndaguraga ciringi 10 ngendia gibao. Yes. Warutire wira ucio ihinda rigana? Ndarutire wira ucio kindu ki ihinda ria mieri 10 na kindu kiahonokaga no of course riria igua wagura 10 wendia gibao ri ni urathondeka 10 wa manager katia muno kwirutaniria na gukira tene na kuga riu hatiri undu ungi tondu ni ndathomithio nginya form 4 ni cucu witu no nginya ndimwonio na nie ndananginya hau na nie njikare hau no nginya njike undu ungi na riu hau niho ndambiriirie riu nigetha ngiuke kuingira industry-ini ya migunda ndima wira wa matumbi ni ndokire Thika ndoka Thika ni ndacamania murata wakwa umwe ukoretwo na kambuni ya kwendia migunda
niwe wanjĩrire hĩ ũka wĩingĩre gũkũ kwa mĩgũnda no tutanambia kwendia mĩgũnda na Nyarĩ na kambuni ya gũthĩa irio cia ngũkũ akĩndua marketing manager wa irio cia ngũkũ gũthiĩ kũrĩ arĩmi kũmera ũhoro wa irio na wega wa irio no rĩu rĩrĩa twathiathia irio ũguo kambuni nĩ yacokire ĩgĩthira akĩnjĩra ndũgũcoka kũrĩa gĩcagi rĩngĩ ona ndũgũikara ũguo ũkarĩ wĩingĩre mĩgũnda-inĩ rĩu akĩbundithia kwendia mĩgũnda. Mbeca cia mbere iria wathũkũmire hihi ũkĩona nĩ mananga wĩra ũyũ nĩ mwega mũtũrĩre-inĩ waku kumana na mathĩna marĩa ũgerete ũkĩrorwo nĩ cũcũ nginya woka gwendia matumbĩ ũkĩethera mĩaramano hihi iria wathũkũmĩte nyingĩ ũkona nĩ mahaya wathũkũmĩte cigana? Wendi-inĩ wa matumbĩ nĩ ndathũkũmaga mbeca tondũ mũthenya ũmwe nĩ ndararagia ta 2,500 mũthenya ũmwe na rĩu koguo nĩ kuga wiki ĩmwe nĩ ndĩrakĩraria mbeca njega na tũthiĩte ũguo rĩrĩa ndokire industry-inĩ ya mĩgũnda rĩ kĩa mbere kwendia nĩ ndarĩire 40,000 na koguo nĩ mbeca itarĩ ndoni itanyitĩte ihinda ona rĩmwe ciĩcokanĩrĩirio ciĩ hamwe. Nĩ gwakinya nĩ ũkwambĩrĩria ũhoro wa Faidika nĩkĩ gĩatũmire wĩke ũguo twambĩrĩrie hau? Faidika Real Estate nĩ gũikara mũno ndĩ kambuni ingĩ ngĩendia mĩgũnda na ngona andũ matirateithĩka ũrĩa magĩrĩire gũteithĩka especially andũ anini tonyo gũkorera kambuni ĩkũneneha yendagia indo nene na cia mbeca nyingĩ ũgakorera mũndũ mũnini ndarahota kwaya milioni 2 kana milioni 1.5 nigetha ahote kũgĩa na property koguo nĩguo ndonire nĩ harĩ bata njambĩrĩrie ũndũ ũkũhota gũteithia mũndũ ũrĩa wĩna ciringi 10,000 atĩ oka Faidika nĩ kũgĩa na kĩea. Ũkĩrora ũguo mĩaka yaku ti mĩingĩ na kĩũga gĩaku ti kĩnene na mũndũ maitho mairaga njamba hihi mathĩna marĩkũ ũkoretwo ũgĩcemania namo makĩria hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akaingĩra kwa Faidika ũguo etereire gũcemania na gatheke na mbuĩ akaumanĩra na mwanake akarigwo we nĩwe mwene Faidika? Nĩ mathĩna marĩkũ? Mathĩna marĩa mũndũ ageragĩra mũno rĩrĩa wambĩrĩria kambuni nĩ ta mamwe ma andũ gũkũhũthia na andũ gũkũira na mũndũ aima na expectation mũndũ ũcio mekwaragia nake na thimũ ena ũcamba mũingĩ mũno akĩmwĩtĩra mũgũnda matu nĩ mũndũ mũnene mũno kana nĩ mũndũ hana ũndũ fulani no oka agakorera nĩ mũndũ mũnini nĩ mũndũ arona katangĩmwĩtĩkia tondũ nĩ mũndũ mũnini. Kwa ihinda rĩrĩ kũrĩ na andũ marakaya mũno nĩ ũndũ wa hihi mbeca cio maigithĩtie magũre mĩgũnda no mĩgũnda ĩyo matirĩ mamĩona kana nĩ mangĩ nĩ magĩire mĩgũnda no matũraga mahugucanagĩria matirĩ taitũ maheirwo maratathi hihi Faidika mũrutaga wĩra na tũtwarithie ikinya gwa ikinya? We as Faidika twĩna jukumu ya maintain rĩtwa na make sure atĩ ũrĩa kambuni iria ingĩ ciĩkaga tiguo twĩkaga. Wa mbere ithuĩ tũngĩkuoya wĩta mũgũri witũ wa Faidika tũgũtwara mũgũnda tũkuonie mũgũnda nĩguo ũyũ na tũgũkuonia mũgũnda tũgũkuonia nginya bacon mũgũnda ũkona bacon 4 ongoo nĩ 50 by 100 tũkwĩra rũgama bacon ĩrĩa na we rũgama ĩrĩa niĩ ndũgama ĩno na ũrĩa ũngĩ arũgama ĩrĩa kĩu nĩkĩo kĩrĩa tũrakwenderia tugacoka tũima hau tũgacokia ofici tugakuonia mabu ya mũgũnda tugakwĩra mũgũnda ũrĩa tũgũkuonagia rĩ nĩguo ũyũ kĩrĩa tũgũkuonagia tũhetũkire gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ twakinya gĩkĩ akacua ũguo nĩguo gwĩkĩkire. Ningĩ kuma hau nĩ tũkũmũtwara process ya title processing tũmwĩre title kumania na haha warĩha mbeca tũgweterera nginya ihinda rĩigana ũũ tondũ nĩ tũgũthiĩ process igana ũguo nĩgetha tũkinye nĩ process title. Kũrĩ andũ marathiĩ tũgacemania na gũkũ bara ũkanjĩra wĩna mũgũnda matu ngacoka mũhuko ũkanjĩra mbeca cigana ũkanjĩra nĩ 250 by 100 ngacoka mũhuko ngakũnengera ũgakora andũ acio matũraga magũraga rĩera tondũ nduonire ndwekire mĩtaratara ya kũgũra mũgũnda ta niĩ mũndũ ũtagũrĩte rĩ kana mũndũ ũngĩ rĩ ĩkoragwo arĩ ĩrĩkũ? Nĩ kũrĩ mĩtaratara ĩrĩa thirikari igĩte ya kũgũra mũgũnda nigetha ukinye nginya nĩ wakinya nĩ wathiĩ kũgĩa na title nĩ kũrĩ nyamũ ĩtagwo board no nginya andũ mathiĩ board maikare thĩ na mũthia board kwĩ authority ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire mĩgũnda yaku especially district tondũ ĩyo thiaga kwa DO kana kwa DC mwathiĩ mwaikara thĩ board-inĩ rĩ mũkaheo nyamũ ĩtagwo consent ya ihũrio rĩ na yatuĩka nĩ ya certain rĩ mũkaneo mwaima hau rĩ nĩ mũhetwo nyamũ ĩtagwo transfer form
na mukaihũria na nĩ mũgũcoka mũgĩe na nyamũ ĩngĩ ĩtagwo agreement. Those are the key documents iria cibataranagia nĩgetha mũgũnda ũtuĩke transferred. Rĩu na indo ici ingĩ cigĩtagio ta passport na mbica. Rĩu kuma hau nĩ ũgũcoka indo icio wacitwara kwa mĩgũnda ũcitige kũu, wĩrwo thutha wa mweri ũmwe ukawigire taito yaku. Ndĩrenda twambe tũikĩrie hani tũgĩcokereria twambe tũrore ũndũ ũngĩ nĩ atĩ mũndũ nĩ eragwo twĩna mũgũnda wĩ kilomita 1 kuma barabara-inĩ, no wanengera na mbeca harĩa ũgathiĩ kuonio nĩ kilomita 100 kana hihi mahiga igũrũ, no we werĩtwo nĩ handũ hega ona ũngĩrĩma thũkũma ciaku. Mwiroreri wa Kameme TV tuthiĩte na mbere na tabarĩra ya mathaga maitũ, na mũthenya wa ũmũthĩ tũnyitanĩire na Confidence Njoroge, nĩwe mwambĩrĩria wa kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Faidika Real Estate, agĩtũtarĩria maingĩ mamwĩgiĩ na maingĩ megiĩ thũgũrĩ ya mĩgũnda. Na wakĩiguĩra mũgũnda ti ta mũgate waingĩra ũkauma naguo atĩ aca, harĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩkwo. Tũgĩcokereria tũmenye mangĩ maingĩ megiĩ Faidika Real Estate.